Igeria ria kugarura thirikari riahagukire ni gukorwo riatongoragio ni maobithaa gikiro gia thi aria matari na uge munene na utaramu wa kuigana jeshi-ini. Gukorwo kwari na ikundi ingi ciari na mubango uyu gwatumire mbiraru cia riera-ini ihanyuke na mathenya mothe matiathingitwo. Aria matongoragia matiahotete gukorwo na mbiraru cia kuigana mwena wao, noho Akenya matiamanyitaga mbaru. Tariki 1 mweri wa 8 mwaka wa 1982 ni muthenya wagarurire President Daniel Arap Moi kaimana. Muthuri warumitie dini makiria ya ukristiano amukirire githomo kiria ahuthirire gwatha bururi wa Kenya kwa ihinda ria makiria ya 20 iria yafuatire. Tondu ngirora background ya Moi na hau kabere ari mundu wa kanitha gatagati, koguo ni akuire ukanitha ucio agiuka naguo gwatha bururi, no thutha uguo ni acokire akimenya kumbe andu tie. Githomo kia goro kiria Moi athomire ni ati akoretwo agayo tongoria kuma kuri Jomo Kenyatta na andu aingi aria mamurigiceirie mari mwahu-ini uria utamwendaga utongoria-ini. Itua ria mbere riari kumeheria, akinina ruhonge rwa mbutu cia riera-ini na akiumba rwa 82 Air Force ruria rwarugamirirwo ni andu ethurire na akehoka. Aria mari thiini wa Air Force maikirio thiini na maria monire maugaga ni maundu matendaga kwaririria muno. Thutha ucio makiria ma mbiraru 1000 magibutwo wira, uria wari munene wa borithi Ben Gethi onake agikio ngono na agicoka agitigithio wira. Ndaheirwo ciringi 31 na thumuni muthenya uria ndariricirwo mweri 14 mweri wa gatatu 1983. Tugithii tugithomerwo ni twabutwo dismissal. Mutaratara uria wathugundirwo wa kuoya jeshi weru ni kuingiria andu aingi utoria kwahoteka ndurire iria nini niguo kuhotomia uge wa ndurire iria nene. General Mahmud Mohammed niwe wari akinyaniria mutaratara uyu eta munene wa jeshi. Mutaratara-ini uyu Akalenjin na andu a kuma North Eastern nio magunikire. Akwambire gukirorwo jeshi na ukabira, tondu ni amenyaga kabira iria ciendaga kugarura thirikari. Koguo ungiakorirwo uyu wa kabira iyo, kana wari muthomu, kana ni wari no menyi muno wa maundu megie bara, othe ni kuinuka mainuka, angi makinyitwo aria moragirwo, na ni ukuona to jeshi tu ni kwarorirwo nginya borithi. Durumeni ya ugaruruku yacokire kirongorerio ruhonge rwa borithi. Hindi ya bara borithi mahotomirio no huthu ni mbiraru. Gukigia na riciria ria gukorwo na ruhonge rwa borithi ruria ruriheagwo utaramu wa mbiraru niguo bara ingiumira no rugerie kung'ethanira na mbiraru. Ruhonge rwa AP rugithondekwo. Borithi ya AP mangithugunda kugarura thirikari, kiuria gikiurio mari na utaramu wa kijeshi mangihotomio atia? Anje yari gukorwo na honge nyingi cia borithi iria cina kambe itiganite na gutigirira ati citinaiguithania. Nigetha ndungihota gucokaniria andu aya othe hamwe no hote kuma inside against thirikari. No ngirora muno thiini wa mabururi maya andu aya othe matikoragwo makiguana, ndikoragwo ati ni by coincidence, niguo yendagwo igakorwo nigetha ugakora aya matiraiguana na. Kwa muhiano gukorwo ati maobithaa AP na thigari cia kawaida matiguanaga ni undu wathugunditwo kuma kiambiriria honge ici cia borithi igithondekwo. Riciria riri riathugundirwo thutha wa mwaka wa 1982. Kwa ihinda ria miaka 20 gutiri mundu Moi etikagiria came hinya na utongoria atamwihokete. Itanya riari gutigirira ati bururi ndunatonya nduma-ini ya muthenya wa tariki 1 mweri wa 8 mwaka wa 1982. Andu aria mari kuo hindi iyo mari na ndumiriri ya mwanya kuri njamba njithi aria maikaraga makihuragira bara miruri rurenda-ini. No mauge uria marenda na no uigue mundu tocio akiuga akorwo ni kurwo ri ni turwe, bara ti njega, ti njega bara ti njega, hatiri bata wa kurwa ona hanini. Ndumuno thathi iyo ndukumenya iguthie ku no igukore hari uri. Koguo kungihota gwikwo kaundu gothe kega na koru kugiririria bururi ndugathie bara. No menya he gitumi kiria ndaiga gothe kega na koru ga kugiririria bururi ndugathie bara-ini.
nĩ gekwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wa Nyambura.